Police officer? Why are you working? Assigned here. From where? Nĩ ngarari gatagatĩ ka mũndũ mũrũme ũmwe na maabithaa anene a borithi wabici-inĩ cia kambuni ya Bendi mwena wa Naikuru makĩenda etambũre nĩwe ũ rũhonge-inĩ rwa borithi. Wanatuletea mambo ya Waiganjo hapa. Waiganjo hata hakujulikana na Mbinjiwe. Is he a police officer? Anafanya nini hapa? Maabithaa aya marekinyĩtie gũkũ thutha wa kwamũkĩra makaya ma aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno makiuga kũrĩ mũndũ ũramathagathagia rĩtwa-inĩ rĩa abithaa wa borithi. No wara wa George Thiong'o nĩ ũrakinyĩte mũthia kuona ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe ararĩ nakĩo kĩngĩmũtambũrithia ta abithaa wa borithi. It's not, he's an imposter, and we have said that action should be taken against him. He was imposing that he's a police officer, but he's not. These are the OCPDs there. We have another senior officer here. And when we searched him, actually we found that he's not even having a gun. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Joshua Mukata nĩ eranĩire atĩ nĩ mekwambĩka ũthuthuria wa kinyi igũrũ rĩa mũndũ mũrũme ũyũ. That is why I'm saying it's a matter going to be looked into very specifically, because there is no police officer whom I've deployed here. Aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno marakoretwo marũrũngana nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, ũmwe wao arĩ mũndũ mũrũme ũyũ ũrĩa ũkoretwo akĩmekĩrĩra mĩkana ya kũmagiria marute mateta mao igũrũ rĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Panda.